hihi uhoro wiki hiko niguo andu marenda kumenya atiriri tondu ni tuona ni mwatwaro nenda-ini ni mwaririo hihi ni mugucoka mucokano na mutumia kana guguthia atia aja yako ni riri kuna kitu kama hiyo andu matie guthaka ugu marathaka watu ate yani reke die kwa ligithwari tondu ndari githwari aha ningu tuhuko andu matie guthaka ugu marathaka na ni ndire mundu mujinga na ni ndire mwana ugu andu marathaka ugu isi die kuona kuga ate kiduka areja ligithugu kana kimero nie koguo mutire mwacokana na mundu ugu tutire twacokana na Tanzania na andu ugu maruga ate twacokana na Twitter gutiro tocio na andu matie guthaka ugu marathaka na matie guthaka na meciria makwa ni ndire mwana maundu makoretwo magithi negative ore itehokete nie ana kijukite kwira eroria maranjirorera atiriri ni maundu makwa hau makinyite matire magirira tondu kwina andu mokire mahuthitwo ni roho moru nugu moki mathukie maundu makwa namba yakwa ni 0757 688 697 0757 688 697 wewe ugikorwo wena wira wothe ni ndisagura kama wira onthe cio ndirasagura ndirugona onthe cio na ngitro wira mujengo ngitro wira wothe ni nditauze bedio bedi ni ndirutiri na ngigwa atiriri ine mathiri ni rikigariuro ine mathiri ni gariuraga mundu ni koguo ngino giko ndi hau ni nyone wira o wothe ni ndina mande mbere ya Ngai ni nguruta Ngatho cia mwanya na gunyitio geni muno mwiriri wa Kikuyu Online Media ni turikitie gukorwo tugicokereria ha na mundu oikaine ta Obed Zebed uria tukorwo tukiaraniria anake maundu meri kana matatu ni njetago Nyarari ya Murang'a gwa mwena uyu ungi turi na mundu oikaine ta Timo Castro wa Castro Media na tugacokia ngatho na tugakwira angikorwo urerorera video citu na ndurura subscribe tukahoya subscribe na uhinye notification bell negetha tukiupload video ukorwo we wa mbere na kwirorera na muthenya wa muthi tuna Zebed oguo Nyarari akimwira na nturera twaranirie nake thutha wa interview iria twekire ya mbere iria yari hire wari mwari kuria nyenda-ini cia ukinyaniria na nikio twakiuga twaranirie nake karibu sana guku ringi thank you ni ndo Zebed Obed mwaki wetrogana rwakwa nikio ndagicoka kundu guku nigetha njokeria andu maigana ona ciuria cigana ona rore manjurite ciuria ndimacokeria ha kuringana ure mukunjuria na kuringana maundu ri maguikara yes riu nderera ngurie kiuria kia mbere kuma tweka interview ria twekire ri maundu makoretwo mahana athi kuma hindi twekire interview ya mbere maundu makoretwo andu ngiuga atia maundu makoretwo magithaka muno otimati andu maundu makoretwo magithi negative ure itehokete nie na maundu macio magithio guo ni andu igana na me kwa andu mahuthia ni roho moru mundu gwetwo Castro mundu gwetwo Nyarari kwa andu mahuthia ni roho moru kwa andu mokire guthukia uhoro wakwa okay na andu ingi ni monio Zebed Obed ni ateithika twanyitana kuigwa ni ndahorero thimu ndi ngombere mundu mbeca Obed he kawira gwenda gukuhe na ru tondu we ni wateithika ri Ngai witu akurathime na imagine mundu akinjira Ngai witu andathime na ngakiuga ameni na Ngai kora andu ingi ni manjirite makajitira maundu maingi muno makambuni makajitira wira na andu ingi ni moki kwena andu amwe itako gwetaha mathukire maundu makwa na kijukite kwira eroria maranjirorera atiriri ni maundu makwa hau makinyite matire magirira tondu kwena andu mokire mahuthitwo ni roho moru nugu moki mathukie maundu makwa yes Zebed tweka interview ri thikũ cigana ona after interview ni tuonire nginya muge post kuria gwiciria ni uhoro wa kiko ndio kana ni kiko mwaragiriria bica cipostĩtwo kuria mwena mundu gwetwo Kenywa wa Iratu bica cikapostwo na thaici wauga ndunateithĩka kana tuonete kuria ng'enda-inĩ cia ukinyaniria ati ni urateithĩka andu ni marageria kinya guteithia uhoro wa igi kimucie undu ucio kai wagithire ati thank you tondu ati wanjira ati wanjuri kiuri kimwe ati wanyonete tuna Kinywa Iratu Kinywa Iratu agika atia hau ni hondera kumenya ni wamenya riu mwa postire bica ya postirwo mwi hamwe asa ni wanjuri atiriri ati ni watuonete kuria mitambo-ini na Kinywa Iratu makindura makenyani makiugaga maundu makwa ni magereire wanyita na riu ni ndenda ndware ikinya gwa ikinya nigetha tukimenya atiriri tondu andu manyina Kinywa Iratu ri na andu makiuga ni ndateithika ri gwenda kumenya atiriri uhoro wakwa tondu ni manyonirie uguo ri wateithikire atia riu niwe uramenya kana ni ithuĩ tubatie utwire tondu ni uramenya bica ya postirwo yaku riu tugukwira ati uria wateithikire utagutwira we uguo no mire ni mwanjuri ati mwanjuri atiriri ni mwanyonire ni mundu ukuona andu acio mundu ena andu ta acio ri
ukamenya hau ni uteithio hau no ihuriria no nyita watokuyo ati kuihuriria guo no ihuri direction no nyita direct aja kwa nere kuna kitu kama hiyo atiriri mundu gwitwo Zebeda nitwonaga andu acio akinyo iratu na andu aria angi twambiririe undu wa mbere uhoro wigi kihiko giaku na nikiagwite na tukiona andu aingi muno makiria magikimupost makiugaga ati nitukurugama na muthuri na mutumia wake tone uria mangihota gukorwo magicokana na mutumia wake na tukiona andu aingi mamupost nginya mwi hamwe nao ni mwathie mwaririo hihi uhoro wi kihiko niguo andu marenda kumenya atiriri tondu nitwona ni mwatwaro nenda-ini ni mwaririo hihi ni mugucoka mucokano na mutumia kana guguthia atia kwenda gukwira kiyo kimwe hindi na mundu ni ndetiro ni andu kadhaa na makinjereria na makiuga andu ndakwira kiambiriria ndakwira ati andu ni mehihuragiria kuringana na riria bisa ni ciraga kaundu kangi bisa hasa for example to tumenanite na muthuri uyu ri mundu gwetwo Castro ri ka tumenanite na tutakuiguana ri tucoke tu post Facebook ri kana nenda-ini ri ire cia ukinyaniria ri andu acio makuwa exactly andu aya ri ni maracokaniro kana andu aya ri ni maraiguanire ni gutie kuiguana tiguanite kuna kitu kama hiyo andu ni matie guthaka ugu marathaka watu ate kuigua yani reke die kwa ligithwari tondu ndari githwari ha ni gutuhuko andu ni matie guthaka ugu marathaka na ni ndire mundu mujinga na ni ndire mwana ugu andu marathaka uguo nisi die kona kugate kiduka anjali githugu kana kimero nie atiriri mundu gwitwa Zebeda uraiga gutire gucokana mwacokana na mutumia thutha wa gwika interview no ri apart from gukorwo ni mwa post ri we ni mwahotire gukorwo mukiona na mutumia waku mukorwo mukiaraniria mubange maundu manyu asa kuna kiria kiratuma turie kiuria ta kiu ri after tweka interview Triza ni athire live gwiciria ari page ya mundu gwetwo Kinyua Irato na akiuga we ndari na uru nawe ni ta mukwaraniria muke mwaranirie we ni wageririe gwetha Triza after hau kana andu acio maingagirira uhoro uyu wa kihiko kianyu ni mageririe gugwetha na gukwira mwaranirie na Triza andu ingi ni manjaririe onyita ni ndo gukora atiriria ni tondu ni thaici ni koretwo gikorwo ndebise ngicaria mawira nwanyita ru mundu kunjira anga tuthitwo anga tukwarerie ni andu aingi muno manjirite nwanyita andu aingi makanjira ukarutwaranirie uria kuri ni tukwenda muci waku ucoke muci ugucoka atia andu acio maugite ni tucokanitwo na hatire kindu ta kiu gutiru tocio koguo mutire mwacokana na mundu gwitwo tutire twacokana na Trizanie na andu ugu marauga ati twacokanitwo na Twiza gutiru tocio na andu matie guthaka ugu marathaka na matie guthaka na meciria makwa ni ndire mwana na twanyita na ndukana muranyita wega ni ndire mwana andu kuga ati maundu makwa ni maikarite wega ri mundu ucio ri ndio ni andu ingi makiuga ati njukira kanyeki-ini ndika twanyitana ndigu andu ingi makiuga ati obedi ukira kanyeki-ini uthie wira na ndia uri atiriri andu aya maranje njukira thie wira ri ni wira mundu ucio anjiteire ati akanjira obedi ukaguhe wira nigetha urute wira ngarega ni twanyitana ni gutiri andu ni matie guthaka na meciria makwa na andu ni matie kuigagirira maundu matie kuigagirira Zebedi makuga ati maundu make magirite ni maundu makwa matie maragira ona hanini maundu makwa matie maragira kae we handu kanyeki-ini ukomaga he handu thiaga andu ndirarigo handu hati horo gutheka na ni ndingitheka na inyue kana njikate gutheka guko ni akuna yokonya waiga ni urero ukira kanyeki asa ndugo ndigutheka na nyito riri ndigikoro nyemwe na gikeno ri kana nyemwe na rasi anyu ri ni ndire na rasi anyu kana ndire na gikeno ugu ranyona no twanyitana na ni ngikoma kanyeki-ini ri tio kama ndakomaga ni ure mundu eraga best yake ati reke nguhure gabica twanyitana mundu ucio akihura bica ndukana twanyitana wega twanyita andu makiuga ati ni ndi mundu wekio ni wanyona ni mutumia kwa tuna kihiko miaka 5 irorete twanyita ugo ni bica wahurire andu bica ukomete kanyeki-ini riu kau niko gabica karia marahuthira ni marakahuthira makuga ati obedi ni githayo obedi ti mundu wekio obedi ti mundu wekio nwanyita ni ndi mundu wekio muno nwanyita tondu gathake na mundu rume ona ko ndi munini mundu ucio ikarite na mutumia wake miaka 5 na
na magaciara Very true. magaciara kana gakairetu mundu ucio no mwite ta mundu ateciragia to kwa mundu Ndukahiukirwo tondu kwira kanwa ke matagatiakaga wa kuga na andu kwaria no nginya mario na thaa ici no makwaria no anyita na riu ri gukorwo ni mwahikanitie na mundu gwitwo Triza makiria ya miaka 5 ri ni twi kihiko ti undu muhuthu ni undu muritu muno makiria kuri ara makiri kihiko-ini na no wega na andu acio urakiuga ni marakwiranga ukirianga kihiko anga kiri no wega ukimariria ukimere we uhoro wa gukoma no uhoro wa kumwira ati anga ni uraigirwo wira ni mutumia matigane naguo yes wa mbere ni kwamba gucokeria andu aria maranjira atiriri ni tondu ati Triza ni agire mbeca ri ni kuigwo njigitwo ni ndire mundu wa kuigonie ni turanyitana ni ndire mundu wa kuigwa ni turanyitana turanyitana na hanini ni ramenya Zebed kiria yatumire mauge uguo ni riri interview twekire haha ri he handu maiguire ukimention atiriri ukiuga thaa ici kurigana na wira wa harari Triza ona ndangikuhe fair makiuria atiriri we ni ubati kuhe Triza fair kana ni Triza abati andu acio ni andu ajinga muno tondu riri na muthikiririe wega muno tondu andu acio ni andu ajinga muno tondu mutumia waku ri gutire kindu atangikuhe tondu hinde muthuri athie ri thiri mutumia agirathimo ni Ngai ri no provide very true duka turanyitana ona agigie mbeca hana atia tondu ona andu ingi kona muthuri ni athie ukona mutumia na mu support na ni ndikuga ati Triza tena ni supportete mundu ucio ndingimucuka ati ndingiuka ati thini wa kamera ati njuge ati mundu ucio ndani supportete ndingiuga kaundu ta kaunie wanyita mundu ucio ndani supportete na kiuria kwa ni atiriri andu acio marauga ati Triza ndagio ni kuni support ri nia na marauga gitumi kiu ni ki Okay, ni mwakiigua eroreri aitu turathi na mbere na kwaraniria na mundu gwetwo Zebed Obed na o ni thutha wa maundu kumirira kuma tweka interview ire ya mbere na ni turenda mundu wi hau age clarity ya agikorwo mundu uyu ni ateithikire kana ndateithikire na gukuria atire mundu gwetwo Zebed thutha wa interview twekire ri ni kwari na reaction nyingi muno online andu anyu kana family yanyu ri moire undu ucio atia kuona ni ura trend o ginya radio-ini ginya TV-ini andu mararia horo waku undu ucio maoire atia ta family. For example ni ona ta family kana hurio ni andu ingi nginya na twathiana kanitha na ogicagi makanjira kai kurathi ate turanyitana na riu ri andu a family ri gutire onao tiga sister yakwa ahorire thima kinju ni ate kurathi na mbere guti mundu ari ahorira thimu wanyita ona mami ni ahorire thimu wanyita to ni na meni ni ndi andu ari mareretwo ni muciari umwe wanyita ni ndi baba so nikyo ndio kuga atiriri haha ni gutire mundu wa family ari ahorira thimu tigo andu aciari sister na makuru simple uhoro wa wira naguo ri ni tuonire ni wakiugire ni urakietha wira na ona thengia waku gukorwo ugigitrend muno makiria ukirwo ati anga ukiri uthi ugethe wira ndeke mekana hihi andu magiri gukorwo magikuri reach out magikwira hihi no twende gukuhengera wira kana gwathiria ati kana wiguikaririo uguo thank you ni kiulikio na kiulikio ni wanjuri kwanja woka hari ru ngwendaga ru nigetha ngomba go stop nigetha ru ni ngutariria andu ingire mahoro manjirite muno na ru ingi makahuthira wanyita ni ru wetro ni mundu kwanja kwi mwiritu ahorire ta kumugataritwa ha twekana mwiritu kana mutumia akihorira thimu akinjira weko ni ndia gwita na na mituki uke kambuni-ini yakwa mutumia ucio twathie nake ku kana henda kinyira ku mutumia ucio ona ti wira aheaga endaga ngaithirie kambuni yake na ndina maya o Ngai nie kuma kuria ndaumire nie ahaire fea 200 onyita ngino muthi ndari ahorira thimu na ni wagathiriria kambuni kana ndakigathiri kambuni nie ndakigathiri kambuni dana kuriha ati kuri hotari uri mbeca no nyita andu kana turaiguana nawe kuri ho ni uri mbeca ora ko ti kuri ho ri a mundu ucio ago kunengere mbeca ri ni akwira atiri nini ngukuhe wira no nyita kugu mundu ucio ri na mibango yake okay ahuthire nie mwene no nyita na tukiaga video na ngipost kule TikTok na Facebook
Wanyita na andu makiuga ni Ngai witũ nĩ Ngai kwanja kiukira andu amen thank you kwĩ Ngai thank you no nyithuka twanyitana andu makigathĩrĩria muno makona Ngai nĩ aringa na makigoca Ngai muno na makigoca Ngai muno kuona ati Zebedi Obedi nĩ ona wĩra kumbe mũndũ ũcio endaga kũhũthĩra na mũndũ ũngĩ koja kĩnjĩra rĩu we kũringana na ndona rĩu koja tondũ ndamenya nĩ wĩ ũhoro wa media we nĩ gũkũrĩhĩra uhoro wa video production uthio uruto maundu ma ku edit na maundu ma ku video na maundu mothe twanyitana na ngipost na ngikira maundu macio mothe tondu kuringana mwihoko wa mundu ri kinde mundu wethi ri ona akioneki kinene we ni wateithika na andu acio ri ndemena te wathie na mbere na kwina andu ingi muno itakugweta hanie mokire makinjoya tugithi nao live na twanyitana tugithi nao live twathi nao live ri andu makiuga ati riu mwana kene ateithika riu kana twanyitana na inywe na kumbe mundu mukurino ndateithikite no kwenda kunyariro no agatwarithio tari zigzag tari loud about uguo pole muno asa taguo turakwira mwiroreri turathi na mbere na kwaria na mundu gwitwo Zebedi Obedi thutha wa maundu maria marakihanikire kuria online na kuona ati andu aingi muno ni mararia uhoro wa Zebedi Obedi kuma tweka interview ya mbere Zebedi ni wakiaria uhoro wa wira na ni twamenya kihiko giaku tikirugamu bado thaici ura concentrate na uhoro wa kwamba kurugamia kihiko kana twambe twarie uhoro wa wira one andu aingi ari mahorire thimu ri maranjira uguo anjira nyambe ndore kihiko muno na ndirege arafu ndalora kihiko asa nigukorora kihiko na njuke tukiguane arafu ri ugikodi na kindu muhuko ri kana mundu ndaraumagara ati agathie wira handu ri arafu guthie atia so koguo undu ndaugire ukiambiriria hindi ndari interview nduka no muririkane ndaugire undu ndi kwamba ku focus thini wa muturino wakwa ni wira Obedi akorwo ati ni arugamia acoke arore kihiko tondu mundu umwe utari kindu ucio ni toho wanyita nigetha no yuka mutumio ni agoka ri nitukaiguana ri kana athia atarĩrio ni andu ri kana athia ataro kana ni ndaro ni andu ri kana njiro kana twarĩrio ni andu ri tukorwo ati nituiguana yeah ndirenda njurie kiuria giki on behalf ya mwiroreri we hau hena mwiroreri aroria atiriri na ni nyonete ciuria icio online riu ndirakuria maundu maria nyonete andu makiuria hindi iria Triza ari kanitha-ini ri ndwari ho ni waumite na ni undu wa thina na ugikorwo Triza ni arakoma kanitha Triza riria twekire igongona ugicoka riu thaici uraria uhoro wa kihiko ukwamba gu concentrate na uhoro wa wira wambe utigane na kihiko hindi iyo wacokete ri wari wira kana gwathiite atia thank you njiguite andu mangi makiruruma ta mirothi andu kana mirothi kana niki makiruruma andu aingi makauga ati makanjuria ciuria nyingi makanjuria atiriri hindi Triza ri kanitha-ini ri we wariku wanyita muiritu ugikono igiro wega ri orio ndariku ri no nyita ero kana ndamuteithagia ri kana ngina na uchini yayo yake ndamusupportire ri toni ni ndi mundu wekira voice over migambo ya kugathiri maundu no nyita ngino ngithitha ici ngina nyamu ino yake itana kinya ndamuteithagiria muno no ikodi na mbeca ri ndamuteithagia muno ni ndi mundu uria ona ikorwo no muri no ikorwo Ngai no arugame anda mundu uria supportire Triza muno no ikorwo tiki mbeca ngina kimahoya kimaundu maingi muno urokorwo ya au buri uguo ndirauga wanyita kuria kone atiriri kana kurikira mwanjuria atiriri hindi Triza akoma kanitha ndariku rundi kurienda kumucokeria Triza ni athire wira na andu makuga ati ndathire agaukombora nyumba ningi ikaria hindi Triza athire wira ri ni ndakomaga kwene na turanyitana ona ikorwo kundu kwa ndakomaga ri niko muthuri murata wakwa itakumugweta haha ona mungira ndimugweta no ngimweta ona mungira ngina ndimuhurira thimu ngumuhurira mukiwa hapa no ndimuhurire nie atwike muira ati hindi iyo ri Zebedi Obedi ri
akoroko ucuru ne kuhota kumbura gwe atiriri kamwana gaka kana mwana kyo ri aikara guku kire ndakoria atiriri ndocoketie kiuria kiu wauga Triza hindi ria Triza ari kanitha wako magakwene ndakoria kiuria atiriri nigetha muke mucokano na Triza tondu tha icio urauga ndukorora kihiko ukorora wira hindi iyo ni wira wari mugiuka gucokano kana kwari ati hindi tibira ndari ona ikono no ndahacuraga uguo uri muthuri ahacuraga wanyita tukiona maundu mara to nyumba ta incorporate ni ya goro ri tukiona maundu mara to mutumia ndari wira na ni ni kwacoria hacura beci ndirona ri tingigana na twi hakuhi kuhingirwo nginya nyumba tukirana kaihu na kwao hasa tikaihu na kwao kaihu na gacukuru ndika twanyitana okay na turathi na mbere na kwaraniria na mundu gwetwo Zebed Obed Zebed Obed wauga support when we kuhe mwendo waku support fee muno ni ule motitie guthaka gumathakaga na kirehekaga ri thino muturire ri ninyonete andu ingi ni mathaka na miturire mingi muno na andu ingi matiwe haria twarutanite na Triza ni tugire ruo ndukana no anyita tugire ruo ruingi muno gakorwo mundu ucio ni rani support na ningakorwo ngimu support na andu ingi ri marona maheti makwa ni Ronyita mundu tabu muthikiri ndukana mwathikiriria mundu utikumikatara mwingatire nuri na muthuri na mutumia meikaraga thi toru hane hetu muru turagerera ri tugwika atia tuthio wo thina njira iyo na ni thina eno ngira tuone wagireru Ronyita hau ni ho Ngai okire wekera mundu ko maiguanite we uthio Trithario guko mawagiriru maumirari wewe na guku ri guko gutire na mawagiriru tuthie uke umojoin muthio sindio ikire guthia Ngai gutire undu atangiuka mundu hita mawagiriru na mena iri hau ni ndanyita Ngai gutire undu atangiuka reke ngwire mwana wakwa no rege ndita muthuri ndita Zebed Obed mwana wakwa no rege kwagirira wa mundu uyu wa mutumia ni mundu uyu ni mutumia reke ndimwite ni mundu uyu ndikumwite mutumia reke ndimwite mundu uyu okay mwite okay onyita toli na rutha lo kumwita ule gwenda ni onyita no problem no ndimwite mutumia no ndimwite sawa tukira na atiriri mwana waku wagirira ri na wako wagirira ri ni sawa wake ni gwagirire twekera na atiriri mwana waku ni wagirira can join no tunyitane ru moko ndiramenya nete kurathie thutha wa riu maundu kwagirira ndiramenya nete kurathie no kuri kwina roho wikitio ni ndiramenya no kuri kwina mundu atumite mucukanio kia anyarire ngoro yakwa kana anyarire muturire witu ndiramenya nete kurathie yes ni mugeretie gwetha kihonia kuri ahunjia andu mangi muteithia spiritually for now ni akona iko ndikuga ati nitugeretie nguga atiriri ugraduate ni ugeretie gwetha kihonia tonamya ri kujuria ati kana tugeretie ri ni kujira atiriri rutwe hamwe nitugeretie tunyitanite tugetha ugraduate atiriri ni ugeretie onyita lu niere tondu hatigakona confusion lu koguo niere ni negeretie akora huji ingi muno makanjira riu we thiuke tukuhoere akimira ni sawa oero wiki eni hoero deika okay hoero deika onie kehiko eni kehiko yaku kirugame wanyita na maundu makwa mothe marugame na ni ngutigirira maundu makwa mothe ni marugama gutire kihiko yakwa ni kiarugama ceni gutigirira maundu makwa mothe ni marugama ndigirire gutiri undu no umwe uragia ndugatire Ngai wow that is very nice tondu ngukaga kukuria kiuria ngoria atiriri kuringana na uria maundu marathi online na respond yaku ngona haha nie hakwa ngona ta ndiracemania na andu eri aria matari na bata na kihiko kiu
anga nä ithu tå ragiä muno tå gå teithie wenyiterere kä wä ra å tindäke må tå rä re ngwä ciria ona mwä roreri arona tani kana we må ndå å gwä tonyarani koretwo å kä ona atä a tondå kå ringana na iria tå racemania nacio online na kå ringana na å rä a må ndå å gwä two Zebed araria å kona acio ti andå mena bata må no na kä hiko tondå kä hiko må ndå nä agä baitagä ra na nä å rona nä kä hiko kä a over 5 years nä guo watwä ra kä u nä kä hiko gä batiä gå korwo kä rå gamä te wega kå ringana na å rä a niä ngä å kana meciria makwa rä u ndiwe mwäroreri no nä wakiuga å gå tigä rä ra kä hiko gä aku nä kä arå gama wega na tå gagä cokeria Ngai ngatho atä ona ithuä tå kahoya atä kä hiko kä u nä gä kå rå gama nä getha maå ndå makorwo magä rä ire må no makä ria. Wow, thank you. Kä kä nä å kå rå gama he handå å kugä te atä we å kwenda kwamba kuona wä ra kä hiko gä å kage thutha-inä ndä gå guo nä getha rä rä tondå kwä na andå maugä te maå ndå makwa mothe ngakira nä gå kira ngirä te online na ngamba kå rå gamia maå ndå mothe ma TikTok na maå ndå mothe ma Facebook ndimarå gamä tie atä nä gå korwo atä ndä må kä gu nä kwamba gå thaithana kwä Ngai nginya maå ndå makwa marå game na ndä augire må ni maå ndå makwa mothe marå gama å guo nä å guo atä rä rä må ndå gwä two Zebed å kiugaga maå ndå maku nä å renda marå game å horo wä giä kä hiko å horo wä giä wä ra na hihi nä å geragia gå kinyä ra Triza å menye nake mwena wake tarä ngä arakiuga atä ona gå tuä ka nä twamonire akiuga we nä arenda kä hiko gä anyu kä rå game o nake akiuga ndarä na thä na wao hihi we mwä ta må ndå kä å mbe nä å rageria gå korwo å kä må kinyä ra wä igua arenda atä nä ngiraga ndä må kä ragä ra må no atä gwä tagwo atä kå må kinyä ra nä ngeragia må no å rä wothe niä ngå hota nginya kå må tå manä ra må ndå to thimå kå må tå manä ra må ndå akanjä ra we ambe å horere å guo tå menye nä atä a koguo akwä ra wambe å horere nyambe horere å guo koguo nä må kå menya nä atä a kå ringana na Triza nä makå menya nä atä a nä twacokie ngatho må no nä gwä tä kä ra gå ka gå kå gwitå na rä u hena må ndå wä hau online areciria kana arecirä tie må ndå gwä two Zebed nä ateithä ka kana nä ona wä ra toguo wakä igua nä mapostaga må no å horo wa Zebed å kona maå ndå macio nä marathiä na direction njega kå ringana na post iria ciragä postwo harä a online kumbe kwa ground mambo ni different ni mwakiona mundu gwitwo Zebed haha na no aragibatara wira na nie ndi very sure ati mundu wothe hena andu aingi muno nginya makoragwo magietha nginya mundu wa wira na riu haha ni no mundu aretha wira kamera ici ciothe cimurikite mundu gwitwo Zebed agetha wira nigetha akorwo agiteithika na kurugamia mucii wake koguo angikorwo wi hau tukuheana namba ya mundu gwitwo Zebed nigetha ungikenda kumukinyira ukamuhurira thimu kana o njira o yothe iria ukuhuthira ku communicate nake ohoro wagie wira Zebed ni wira uriku uhigirire muno apart from ohoro wa voice over na ohoro wa media tondu media yaku ni umitwarithitie wega muno makiria ni tuonaga kuria online na voice over ni wikagira voice over njega muno makiria na no nyinaga ruwiro ni njihugirire muno for now ni ndi mundu muhigiru muno ohoro-ini wa matunda muno matunda fruits na wira ucio ndiraugire ngiandira kuhende ngikoja ndiraguthire ngina metho kiongo ndiuga wira ucio ndigucokerera nie wa matunda ndigucokerera nie ona ngihurana na nyahunyu ndingiucokerera tondu wira ucio ni wira ukoretwo ukinyarira muno ona uko nuri faida ucio ni wira ukoretwo ukinyarira muno ona uko wina faida wira yani ngino tena ona uko nduri na umithio undu wa mbere ni ndiri mundu waraha ati ukaigwa ati obedi mundu waraha kana ki hapana ni ndi mundu ukoragwo ukirugama na muci wakwa na mutumi ucio angicoka ngiona wira no etikini ndi muthuri na nuthu haya hena kairitu gagwitwo Gĩikaro na Wambui thutha wa maundu maya magithi na mbere nituonire Gĩikaro na Wambui mbica yake ya post so akiria meloni na ni twiriga kumurehe haha kiria haha Castro Media ngwiciria mwiroreri ni eroreri horo ucio na akiona uria gwagituikaga Gĩikaro na Wambui ri ni aceraga kuu gwaku wira-ini riu ndirenda utherie tondu he andu maugaga Gĩikaro niwe aharirie wira na matunda macio wakendagie tondu ni maugaga ni ariaga na acoka aria gwiciria ati nginya mbia kuria ciathiega ni Gĩikaro owe riu ndirenda utherie uhoro ucio haha reke njuge andu ao ni makona wana muingi muno
na ti othe tondu kwina andu makoro mahuthetwo ni mucukani muno gikara muiretu ucio ri gikaro hindi ona mokite na mundu gwitwo kamwana kage gwitwo DFM mokite nake na Mobi onyita kiri tu agetwa Mobi onyita acio mokite kunjoya gikaro akiuga atiriri reke tuhuro na Obed Zebedi kiria kaka nini na fotori tuhuro na ikono gabisa kamwere tumenye atiriri kana uhoro wake ni ukwagirira kana andu no maguthi na mbere na kuma support thini wa roi yothe no nyita andu magiteki undu ucio ri kuringana andu meciria moru ri andu magitikete muhingi ucio ni warite mbeca ciakwa na muhingi ucio ri ni warite wira wakwa andu acio ri ngumuda kwenda kumacokiria te ndimera atiriri gikaro no abuyu na abuya gao mundu ucio muiretu ucio ri muhingi ucio ri ni ndari ona hute ndururu yakwa imagine kina by the way andu acio mokire kuni support ona makiuma hau ni ona dia magurire ni baugire atiri eke tu support mona ki uyu na makigura matunda hau no ni wagurire meloni ya mbere kuringana na gikaro uria atwirire haha ri ya mbere ni wagurire makiona matinaigania riu makigurira gwikugura thikiriria reke ngwire mundu uyu gwikugura na gucamithio wanyita kaire tukau ni gucamithia agasamithia ngikira atiriri reke gucamithia kameroni haha ri kaigwa ina sama andu acio makirutira makiuga reke support mwana kioyo na andu acio menye mari hite fair yao kuma kuria mari nigetha moke ni manjoe mone uhoro maundu makwa ri kana ngina andu othe amuta othe ri ni makumenya andu hau ri ni hendagio meroni na andu a Facebook kana andu a media ri kana andu aria wigua au kinyari wa mahoro maya ri mayuka makiuga muhiki uri tukona nake muhiki uri niwe ariaga wira wakwa muhiki uri nini ndemoigite hakuna kitu kama hiyo nimwakeigwa mwiroreri hakuna kitu kama hiyo gikaro na Wambui mathiite kuoya mundu gwitwo Obed negetha makione agitherema kana andu aro makimenya hena wira wa matunda wigitwo ni mundu gwitwo Obed Nyarari ugutwira ati uhoro ucio wa gucamithio niguo mundu gwitwo Obed agenia naguo na ni wega andu aria makoragwo magitambia ndeto istari cia ma mihuhu itari miega makome tondu muthuri uyu ni aroneka ena ruo ruingi ona thutha gukorwo agikwo interview ya mbere ona thaici no marathi na mbere na kumwaririria maundu moru na tuhoe we wi hau taringi no korwo wina wira na no hote korwo kimutaithia korwo kimukinyira kuhitukira na mbeo yake ria gukorwo agituhengera na nigetha ahote kwirugamia we mwenyewe arugamie mucii wake na kihiko giake na muturire wake ukorwo ugithie na mbere ndiakimenya kana abe atuhe namba negetha mundu urenda kumukinyira amuhurire thimu tuhe namba ya thimu thank you namba yakwa rekendie kuhena ndaheanite to niguretwo andu ingi matiraginyira mwena wa WhatsApp nigureru kuhena mwena wa WhatsApp namba yakwa ni 0757 688 697 0757 688 697 wewe ugikorwo wena wira wothe ni ndisagura kama wira ona thacio na ndirasagura ndirugona thacio na ngitro wira amujengo njitiro wira wothe ni ndita Zebedi Obedi ni ndirutiri na ngigwa atiriri ine mathiri ni rikigariuro ine mathiri ni gariuraga mundu ni koguo ngino giko ndi hau ni nyone wira o wothe ni ndina mande mbere ya Ngai ni ne nguruta wow Gwiciria tukurekereria hau muthenya wa muthi na no tuguthi na mbere na kwaraniria na mundu gwitwo Zebedi Obedi negetha tukimenye maundu make marathirira atia ukorwo wi hau na wina wira twika wa kumuhurira thimu negetha ukimuhe wira ucio na nitugugikira namba yake haha negetha maundu macio makorwo mega makiria nie ngetwo Timo Castro nginya ihinda riu ringi tunawapenda sana wina undu ungi wakuga ndio no undu ungi wakuga nditagwo Nyarari ya Maranga kuma gwa Gikuyu Flavor Media bye bye tunawapenda sana